Bwana asifiwe. Amen. Kanitha nĩtũrũgame tũgoce Mwathani. Ngai ũrĩ mwega, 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 twĩ haha tondũ ũrĩ mwega, Ngai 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 ũrĩ mwega. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. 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 Ũgarũrũke, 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 ũgarũrũke. Wacemania na guoko kwa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na kwenda kwa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na guoko kwa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na kwenda kwa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Ũgarũrũke, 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 ũgarũrũke. Kwĩna mũrata Ũtana tarĩ atĩ Jesũ nĩwe rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũũri. Geithia mũndũ ũmwe nĩ mwendete, wa moko na igũrũ goca Jesũ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwe nĩ mwendete, wa moko na igũrũ goca Jesũ. Nĩguo wa magegania atĩ tũkĩhoya Ngai na kĩrega kũigua. Geithia mũndũ ũmwe nĩ mwendete, wa moko na igũrũ goca Jesũ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwe nĩ mwendete, wa moko na igũrũ goca Jesũ. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ, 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 marũgĩre Jesũ. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. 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 Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũracemania. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũracemania. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũracemania.
kama tuge moto itu nayo iguthio no riri ha uhoro wakwa nie mwene na nyumba yakwa ri turitungatagira Jehova tucokere no riri ha uhoro wakwa nie mwene na nyumba yakwa ri turitungatagira Jehova nitugucoka tutongorio kuga ji citu ithano Thank you, choir. Joshua kirugama kihita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mware. Joshua kirugama kihita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwaregana. Joshua kirugama kihita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ mũthenya mwega Jesu Mwathani atuhe wa gũka kũmũcokeria ngatho ona kũmwĩra nĩ agĩrĩire na twaheo mũthenya ũyũ nĩ diocese ũrĩ mũthenya wa athuri nĩkĩo ũrona ithuĩ tũratungata. Ũguo mũigue Ngai nĩ atũnyitĩte nĩ atũrathimĩte ihinda rĩrĩ rĩa rũcinĩ tũmũgoce na tũmũkumie. Njũrie Stanley oke tũhingũrĩre na mahoya makwĩra Ngai nĩ wega ona kwĩnyihia mũno ona kũhera kũrĩa tũngĩkorwo twĩkĩte ũrĩa Mwathani atekwenda. Okay, tũhoe. Njaga umbanguo demoho ndeithagia ndĩo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there. Ithe witũ we wĩ igũrũ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku na tũgĩgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa mawĩko manene marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ gũtũhotithia tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mweri 12 mweri wa 7 Jehova ũrĩa tũĩ ũkoragwo na heho nene mũno Ngai na ciothe no ciaku na riũa no rĩaku Jehova o ta ũrĩa mbura nĩ yaku Ngai. Twakwĩnyihĩria twĩ mbere yaku Mũrungu tũũraga muoyo o toguo twauga Mwathani mwega o nĩ tũĩ tũrĩ ehia no tuoka gĩkĩ nĩkĩo gĩthima gĩaku Ngai kĩrĩa tũkaga Ngai ũgatũtheria Jehova na tũgaikaraga ta wendi waku Mũrungu tũũraga muoyo. Twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria ona nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ twĩ thĩinĩ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South na kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ athuri arũme Ngai. Ithe witũ arĩa ũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũmahũthĩre Ngai Ithe witũ twĩ indo ciaku cia wĩra. Na rĩu Ngai Ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka na makĩria ngoro citũ tũharĩirie na kũrĩ we Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe muoyo na tũkũhoe maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai na makĩria mĩciĩ-inĩ itũ Ngai na mawĩra-inĩ maitũ ona bũrũri ũyũ na thĩ yaku. Rĩu twahoya rĩu tũkĩambĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ Ngai tũgĩkũhoya na tũgĩkũinĩra nyĩmbo o nginya rĩrĩa tũrĩigua mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ na tũkiuma nyũmba ĩno tũtikuma toguo twoka mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtue moko-inĩ maku twĩke ta wendi waku na twarĩkĩrĩria no tũrĩgũcokeria ngatho. Twahoya na ma twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rwĩmbo namba 323 iria njerũ na iria ngũrũ 200
ma 57 koya mututongorie please. Nyonie andove atewe mohonokia wadani orogosa wo kenate tha na gukirerwo ciuma kwi mwathani Ngai witu ni undu ithue ni tumuremete na ni turegete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu tugere njira cia watho wake uria atwathite. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo haindo haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimbũrage na ngoro horeri cienyihitie na ninge ngoro cienyihitie na ninge ngoro iria iheraga na ikamurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangegereka ona kungituika ati ni kwagiriire tumbũragire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriire twikage hindi iria tugomanite na tukongana kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moko-ini make na kumugoca muno ni undu wa uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mĩĩrĩ itu ona ni undu wa maroho maitu ona ngoro theru sorry
guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ninge kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ngoro citu koguo ni tunyitanire ihoya riu ri hau kianda ria ithe witu ri iguru ithe witu mwene hinya wothe na ninge witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugaturua ta mburi ciurite ni turumireire maundu ma ngoro citu ona meriria macio ni twihitie maathani maku matheru tutiikite maria twagirwo ni gwika na ni twikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itiri na handu itarwarite no riri mwathani tuiguire ithia maniiriku ngaikire aria mekumbura mehia mao aria amaherete ucokie kuri we o ta aria werire andu na uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu na ninge ithe witu witha muno tondu wake itekira gutuma thutha uyu tuthure tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku ria muri gocagwo. Amen. Ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta rikagwo ku iguru tio muthica gutuigana na utuore mehia maitu o ta ri tuhagira na twihagia na ndugatware magerio-ini no utonokie utonokie uruini ni undu thamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani turumura iromo citu Ngai hiuho tuhonokie ithe witu arogocwo ona murio gocai mwathani tukugoca mwathani na rwimbo namba 72 na iria nguru ni 58 kwaya. Tuikare tuthomerwo ithomo. Jesu we unyendete ningorera rewe
rĩrĩa mbara nene nowe wakũhonokia itho mbara-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Kanitha mũrĩega ithuĩ mũrĩ a mbere na rĩratũtongoria tũkũrĩona marũa ma Johana mũrango wa gatatũ. Johana marũa ma gatatũ twambĩrĩrie mũhari wa kerĩ. Nĩtũgũthoma na ithuĩ njĩtagwo Gĩtuaria. Mwendwa wakwa, ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacĩre na ũikarage ũrĩ o mwega o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire ĩgacĩire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Asante sana Peter, watũgũthomera wega St. Mark's Choir. Thank you.
Tuma appreciate. Asanteni sana St. Max Choir, ni wega muno gutuinithia rwimbo rwega uguo. Turugamite ithuothe. Jesu mutharaba wakwa riu nindeigerera ikere mwathani wakwa ona igera mutiga ekumerera we weniwe wanguereire kama aratamanige toro magerere we muratana we hanyoka nawe humbe wetekyo ego gakinya igoro rinoinoine ego karomerera we nawe niwe wanguereire kama nijitikitie Ngai mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo mwiritu witagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa ni akoima kuu na muthenu muga naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuruika kwa mwiri naguo mota agathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue. Mwathani tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha ithe witu wa iguru. Amurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta wikagwo ku iguru. Tuo muthiru cia gutuigana na utuare mehia maitu o ta rithu tuhagira antehagia na ndugatware magerio-ini no gutonokia tuhonokegie uru-ini. Uthamaki no waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kuri ithui. Mwathani athima athani aitu. Humbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayo matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Thara ya muthenya. Twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu. Haleluya twakugatha. Haleluya. Amen. Haleluya umuthi ni muthenya wa kiumia wa itandatu thutha wa utatu kia ituhoe. Ngai we wathondekeire andu aria makwendete maundu maria mega makirite kumenya kwa andu. Itira ngoro-ini citu wendo uria uritumaga tukwendage gukira maundu maria mangi mothe niguo tukinyire ciiraniro ciaku iria ikirite maundu maria mothe tungihota kwiririria ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ona koru ndina mehia manene muno ingithambio na thakame
kihumo gĩa thayũ na wendaga andũ aku maiguane nawe tũngĩmenya atĩ nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wa ũkombo ona hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thĩ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amũkũ aitũ na nĩ ũndũ wa hinya waku na nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ tũnyitanĩre ihoya rĩu mwathani ithe witũ wa igũrũ we mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe ũtũkinyĩtie kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgĩe mahĩinĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũratha na ningĩ hingo ciothe rwa Kristo mwathani witũ amen. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩgũthũkia ngoro-inĩ erio nĩyo rĩu. Athuri aitũ a kama na praise team tũke tũgoce Ngai na nyĩmbo igĩrĩ na tũcoke tũgoce Ngai na rwĩmbo rwa kũmũthathaiya nĩguo tũtwarwo mbere ya Ngai. Karibuni. Praise team kama. Ndakenire nĩ amanjĩrire, ndakenire nĩ amanjĩrire, ndakenire nĩ amanjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, ngĩiganĩra nĩ amanjĩrire, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhu mũriũa na ũrĩa ku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhu mũriũa na ũrĩa ku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhu mũriũa na ũrĩa ku nĩ inene. Yagariri andũ magĩkũmenya. Warigire ciama kana yagariri andũ magĩkũmenya. Warigire ciama kana yagariri andũ magĩkũmenya. Warigire ciama kana yagariri andũ magĩkũmenya. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Warigire ciama kana
Yagari yatomage kumenya Marikire cia makana Yagari yatomage kumenya twanirire Turena mugamba atene kae twanirire Turena mugamba atene kae mare twane maige mohu Wario wanore akune inene Twane maige mohu Wario wanore akune inene Mare twane maige mohu Wario wanore akune inene Twane maige mohu Wario wanore akune inene twanirire Turena mugamba atene kae twanirire Turena mugamba atene kae Deinagera Ngai wakwa Deinagera Ngai wakwa Deinagera Ngai wakwa Matuko makomone Deinagera Ngai wakwa Deinagera Ngai wakwa Deinagera Ngai wakwa Matuko makomone Degosaga Ngai wakwa Degosaga Ngai wakwa Degosaga Ngai wakwa Matuko makomone Hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah Matuko makomone Gorogera Ngai wakwa Gorogera Ngai wakwa Gorogera Ngai wakwa Matuko makomone Gorogera Ngai wakwa Gorogera Ngai wakwa Gorogera Ngai wakwa Matuko makomone Neboro iniro Neboro nasira Mare koro koro Mera kweke iko Kadere boro iniro Nasira Mare koro koro Mera kweke iko Kakaito moinere Na tadare na inya Igoro rema Inya kaito moinere Na tadare na inya Igoro rema Inya kore moire tomwe Namusa tagomiyamu Waineire kai Eba kore moire tomwe Namusa tagomiyamu Waineire kai Eba kaito moinere Usiawe igoromo Na tadare na inya Igoro rema Inya kaito moinere Usiawe igoromo Na tadare na inya Igoro rema Inya usiane Daudi Waineire kairo Bokinya kura siake Siamuere ikyo Oka usiane Daudi Siamuere ikyo Oka kaito moinere Igoro rema Inya kaito moinere Tadare na inya Igoro rema Inya rebane kehoti Naro kerigesia Amare bane kehoti Toke keroina Tare na ibero Naro kerigesia Amaka ito moinere Igoro rema Inya kaito moinere Osiawe igoromo Tadare na inya Igoro rema Inya gamuri aigana Noera iga bodo Ainere kai Eba gamuri aigana Era iga bodo Ainere kai Eba kaito moinere Osiawe igoromo Ena inya Igoro rema Inya kaito moinere Osiawe igoromo Tadare na inya Igoro rema Aduri atumia nanake Aine tu
na ciana iria nyinyi arĩa othe tũrathiĩ rũgendo nĩ tũtuĩte Joshua twake Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ona airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakwĩra njĩra ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akania igoido irĩ kerubi ciatũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkwĩra njĩra ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Mĩhĩtwa na irĩkanĩro nĩciongo na itimũra-inĩ na ona twagakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na muoyo kaheo Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Rekei tũkĩnyitanĩre na mahoya na no wega onawe mũndũ ũthaithe Ngai na ihoya rĩaku rĩarĩa thĩinĩ mũno rĩrĩa mũndũ aragia na Ngai. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkũnenehia rĩtwa rĩaku tũgĩkũgoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, mamwe kuma rĩrĩa twaciarirwo nĩ a maitũ aitũ. Ngai ithe witũ tũtingĩhota gũtarĩria Ngai nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu ũtũũraga muoyo. Ithe witũ nĩ tũkire Jehova gũkũgoca na gũkwambararia tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku rĩarĩkĩte marĩtwa mothe Mũrungu ũtũũraga muoyo. Toguo tũrũgamĩte twĩ haha mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩaragia maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai, na nĩ kĩrĩa twĩtĩkĩtie Jehova mũtũũra muoyo. Makĩria ithuĩ tũrũgamĩte haha tũrĩ athuri arũme mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mamũrĩtwo na arĩa matamũrĩtwo gĩkundi-inĩ gĩa kama, na nĩ watũmbire na mũhianĩre waku, twĩ itugĩ cia maũndũ ma gũkũ thĩ, ona makĩria itugĩ cia mĩciĩ itũ, ona cia nyũmba yaku Mwathani mwega. Na toguo tũrũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ithe witũ tũrĩ athuri na tũrĩ arũme, nĩ tũkwĩneana moko-inĩ maku Ngai maũndũ marĩa matũmaga mũndũrũme ahane ta egũcoka na thutha.
mamwe mana tugucia Mũrungu tũraga muoyo. Ũtũteithie Ngai tũtikanehere ũthiũ-inĩ waku. Marĩa magucagia mũndũ rĩngĩ nginya akaona nĩ anoga gũka nyũmba-inĩ yaku. Mbara iria ciothe ikoraga mũndũ rũme Jehova mũtũra muoyo. Reke ithuĩ mũthenya wa mũthĩ tũrũgamĩte haha tũtuĩke cionereria njega toguo Joshua augire. Na nĩyo ĩkoragwo ĩ thimu ya kama Mũrungu tũraga muoyo. Nĩgetha maũndũ marĩa twĩranĩire Ngai Ithe witũ matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩma tũtingĩhota gũtongoria mĩciĩ itũ tũtarĩ nawe. Tũtingĩhota kũruta mawĩra marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta mũhuro wario tũtarĩ hamwe nawe. Tũtingĩhota gũka nyũmba yaku Ngai tũtarĩ hamwe nawe. Ngai mwene hinya wothe, twetia hinya na ũhoti Mũrungu tũraga muoyo ũkoragwo naguo. Nĩgetha rĩrĩa tũkũrora mĩciĩ itũ Mwathani, rĩmwe mĩciĩ itũ Ngai yanatuĩka ya kũhana ta ithe witũ tengĩgũa. Rĩrĩa mũthuri rĩmwe kũrorwo Ngai Ithe witũ, rĩrĩa athiĩte mĩhang'o ya na gũkũ na na gũkũ Ngai akagaga ũteithio wa mũthenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake. Mũrungu tũraga muoyo, we mũheani, we wonire Iburahĩmu ndũrũme ya igongona. Reke mũndũrũme wĩ nyũmba ĩno Jehova mũtũra muoyo, rĩrĩa akaumagara Ngai nĩ tondũ wa ibataro rĩ gwake mũciĩ, Ngai Ithe witũ ndũkanatiganĩrie mũthuri ũyũ Ngai, nĩgetha ndakaneremwo Mũrungu tũraga muoyo. Naguo hinya na wathani ũrĩa wĩkĩraga igũrũ thĩinĩ wa andũ aku nĩguo twekĩra igũrũ rĩa mũthuri ũyũ Ngai. Rĩrĩa kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake akĩũtara, akĩaria na mũtumia wake, ithe witũ makĩbanga maũndũ ma thĩinĩ wa mũciĩ wao, magakinyanagĩra Ngai tondũ we nĩ ũhotithanagia, nĩgetha mũthuri ũyũ ndakanatuĩke wa kwĩmena. Ona wathani ũrĩa wĩkĩraga igũrũ rĩa mũthuri ũyũ Ngai, ona agĩtara ciana ciake Ngai, maũndũ mothe Ngai marĩa arĩbangaga ma mũciĩ wake magakinyanĩra Ngai Ithe witũ. Reke ndakanacoke na thutha Jehova, atĩ nginya nyũmba-inĩ yaku no wage kiugo ona kĩmwe kĩa ibuku rĩaku angĩtara mwana wake kana angĩrũgamia mũciĩ wake naguo. Ngai Ithe witũ, tweneana moko-inĩ maku, tũgĩtia hinya waku Ngai Mũrungu tũraga muoyo. Na rĩu ithuĩ twĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa athuri me haha, nĩ kũrĩ athuri amwe metanĩtio na kanitha ũyũ, na nĩ tũmendete mũno Ngai. Amwe Ngai Ithe witũ makahona ta mahotirwo, na tondũ we Ngai ndũhotagwo, we tongoreria mũndũ ndũhotagwo Ngai. Kũrĩa kũhana tarĩ irĩma mũthuri akaremwo nĩ kũhamba, kana tarĩ iria nene rĩrĩa akona ta atangĩhota gũtũrĩkia Ngai. Ngai mwene hinya wothe, mũthuri wĩ mũciĩ ũratwĩrorera online, ona angĩ Ngai matingĩhota, na nĩ maraigua rĩngĩ ta matoririo, we nĩwe mũtorania, nĩwe mũhotani Ngai. Ithe witũ nĩ tondũ wa maũndũ make ma mũciĩ, nĩ tondũ wa mabataro make ma o mũthenya, nĩ twetĩria athuri hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Na rĩrĩ Ngai, tondũ nĩo matuĩke mũhianĩre mwega wa mĩciĩ yao nginya matũra-inĩ maitũ Ngai, tũkahota kuonia airĩtu na anake ũtaro ũrĩa wagĩrĩire Jehova mũtũra muoyo, tũgatuĩka kĩonereria kĩega. Rĩrĩ nĩyo ihoya twahoya tũrĩ athuri mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai, twambararia moko maitũ na twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, kĩrathimo kĩrĩa tũrĩire gĩkonekaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nĩ twetia hinya Mũrungu mũtũraga muoyo, na kũrĩa guothe tũgathiĩ twakinyithia magũrũ maitũ, Ngai Ithe witũ ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka ũgakorwo thĩinĩ witũ Ngai. Na Ithe witũ, gũtikanage njamba ona ĩmwe ĩngĩtaranĩria ũhoro wa kiugo gĩaku athuri aya meho Ngai. Ithe witũ magakoragwo nĩo maratongoria mahoya mĩciĩ-inĩ yao, ona kũrĩa guothe tũrĩrutaga mawĩra. Na rĩo ihoya rĩrĩa twahoya Ngai rĩ, nĩ rĩkinyaga maitho-inĩ maku na mbere yaku, gĩtũtheragie hĩndĩ ciothe Ngai. Tũtikaneire Jehova mũtũra muoyo, tondũ Ngai nĩ ũrũgamagia ndungata ciaku. Twagĩtue itugĩ njega thĩinĩ wa kanitha waku na matũra maitũ na bũrũri-inĩ ũyũ Jehova, atĩ kiugo gĩaku gĩtikaga kũrũgama ũmwe witũ eho Ngai, ategũcũthĩrĩria gũkũ na na gũkũ, tondũ nĩ woheanaga hinya. Nĩ twagĩtie hinya mũnene Ngai thĩinĩ wa matũra maitũ, ona cell group citũ Mwathani, ũguo cigana Ngai. Mũthuri ũyũ ndakanage gũthiaga nyũmba-inĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo
Jehova ekionereria kiega na Ngai ithe witũ wĩtĩre andũ aingĩ kugerera aya Jehova muthenya wa ũmũthĩ. Reke gũtigatuĩke no muthenya wa ũmũthĩ wa kama. Jehova gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria andũ aingĩ. Twahoya ũrathime rũrĩmĩ rwitũ rwaragie ciugo ciĩna hinya na ciohotani na makĩria cia honokanio waku Ngai ũrĩa ũhonokagia Ngai na ũgatũũria. Jehova mũtũũra muoyo. O ũguo twĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa athuri muthenya wa ũmũthĩ, twanyitana moko Ngai twahoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, amu nĩguo watũigire tũikare kuo na tũgocage rĩĩtwa rĩaku. Twahoera atongoria arĩa maratongoria bũrũri ũyũ marogwĩtigĩra na mamenyage we nĩwe mũnene wa nene, we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ithe witũ rĩrĩa megũtongoria bũrũri ũyũ, Jehova mageciria ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini, nawe Ngai ithe witũ ũkahota kũrathima bũrũri ũyũ. Jehova kũrĩa kwĩna ungumania Ngai nĩ twaregana naguo, amu we ndwendete ũguo Jehova. Wendete ũhoro wa ma Ngai na kũrinda na ithe witũ kũririkana o ũmwe wothe. Nĩ twahoera honge ciothe cia thirikari, maobici maitũ ũrĩa mahana, Ngai ithe witũ twamaiga moko-inĩ maku. Ithe witũ we wĩ igũrũ, nĩkĩo tuonena bũrũri ũyũ Jehova na ũgitĩri waku mũnene Ngai. Ithe witũ ũtuĩke wa gũtungatĩra bũrũri ũyũ. Nĩ tũkuona maũndũ maingĩ Ngai, tũtingĩaga kũiga itũra rĩa Ol-Karau moko-inĩ maku, kũrĩa ithe witũ gũtanyĩtwo gĩthurano kiumia-inĩ gĩkĩ. Ũhoreria andũ acio a Ol-Karau Mwathani. Maũndũ mamwe tũkũigua mamwe Ngai ithe witũ, ona ta mũtino rũrarĩ kuo Ngai mũthĩ wa ira. Nĩ twahoera Jehova bũrũri witũ Ngai, athurani tũrĩ ateithũrani, na rĩrĩa tũgũteithũrana Ngai, reke gũtige kũgĩa maũndũ mamwe maratuĩka ithe witũ magũtũgegia na gũtũmakia. Ona rĩrĩa tũrĩtua gũthurana Ngai, tũiga bũrũri witũ moko-inĩ maku, ũtũtongorie Ngai ithe witũ. Twendete thayũ na noguo tũkwenda gũtũũraga muoyo, nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũrĩthiaga tũgathiĩ tũtongoretio nĩwe. Heana thayũ bũrũri-inĩ ũyũ Jehova, amu nĩguo twendete. Ithe witũ, ona mabarabara-inĩ maitũ nĩ kũgĩire na mĩtino mĩingĩ mũno barabara. Ithe witũ, barabara icio cia gũtũtwara kũrĩa tũrathiĩ, motungata ma bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ, nĩ twahoera barabara citũ Ngai, tũgĩthiĩ Jehova mũtũũra muoyo. Ngai mwene hinya wothe, o hĩndĩ twahoera barabara citũ bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ, andũ magethugunda makanyamaragia arĩa angĩ. Baba nĩ twakũma roho ũyũ, ona inyuĩ marĩa maraheo mbeca nĩgetha meke ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ twakũmithia roho ũyũ Ngai. Andũ magathiaga magĩtigĩraga na twĩ bũrũri-inĩ witũ ũrĩa Ngai ũtũigĩte, na tũkaheo wĩyathi. Nĩ twakũma acio mareka maũndũ maya Ngai ithe witũ, na arĩa marahũthĩrwo Ngai, ũmahe ũhoro wa gwĩciria ũrĩa mũndũ angĩka ũrĩa ũngĩ ũru, ithe witũ atigane naguo. Baba we wĩ igũrũ, nĩ tũgũkũha nĩ tondũ wa macukuru maitũ. Tũhoyaga nĩgetha ithe witũ rĩrĩa twathiĩ cukuru tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo. No Ngai ithe witũ, mathukuru nĩ magĩire na maũndũ maritũ mũno. Nĩ tũronire thĩka mwanake makĩrũa na ũrĩa ũngĩ, na mũciari akorwo nĩ mwana wake. Baba angĩkorwo nĩ maroho moru maikĩtio macukuru-inĩ maitũ, na mĩgomo ĩtagĩire ithe witũ macukuru-inĩ maitũ, twahoera ciana citũ iria ciothe ciĩ macukuru, ithe witũ igithome na ikarĩkia na wega waku, ikainũkĩra aciari ao. Ngai mwene hinya wothe, ti thikũ nyingĩ ithiĩte arĩa angĩ macinaire arĩa angĩ. O rĩngĩ Ngai nĩ twahoya ũtũkũmĩre roho ũyũ wa kwananga macukuru, magakinya nginya nĩ mekũnina na muoyo. Nĩ twahoera ciana citũ Ngai ũkirĩrĩria mũnene Ngai, ithe witũ ona wendani na kuohanagĩra. Jehova we wĩ igũrũ, kĩrathime bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ, na mabataro marĩa mangĩ Ngai, kũrĩ andũ marona ta mahinyĩrĩkĩire mũno nĩ tondũ wa maũndũ ma mũtũrĩre gũthiĩ na igũrũ. Jehova we mũheani, tũhotithie twĩ bamĩrĩ cia Kenya atĩ nĩ tũgũtoria twĩ thĩinĩ waku. Ngai mwene hinya wothe, rathima bũrũri ũyũ. Hamwe na macio Jehova we wĩ igũrũ, twaneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku, wegũrĩire na thakame ya mũrũguo. Na Jesũ rĩrĩa athire augire thiĩ thĩ yothe mũgatume andũ matuĩke arutwo akwa. Ithe witũ, kĩrathime kanitha waku, nĩ wĩitagĩrĩria ndungata ciaku maguta,
twahoera bishofu othe Ngai makiria mu bishofu witũ munene wa province ya Kenya na bishofu othe a diocese othe na makiria diocese na Mount Kenya South. Right Reverend Charles Muturi Mwathani muheaga waku muingi agitongoria diocese twahoera atungatĩri othe Ngai mahetwo parish marugamirire na mena mĩciao na maundu mao maheage wega waku tondu matingihota na hinya wao nigetha ma parish gaikara wega riria megũcithaithanĩrĩra ũtukũ Ngai na kwĩ mũthenya. Ithe witũ ndungata ciaku Ngai ithe witũ Jehova marathime no maririkane na mĩciĩ yao nĩ kũrĩa mateithanagia na atungatĩri ahunjia othe Ngai na leaders na athuri a kanitha na matiga maũndũ ma kanitha waku ikare wega. Jehova tũririkane na makĩria kanitha wa St. Mark's Mũkũi ũikũrũkĩre ngoro cia athuri atumia na anake na airĩtu ona teens Mwathani na Sunday school arĩa othe metanĩtio na kanitha ũyũ rĩrĩa twagũkaina nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ Ngai ũgatũigua mahoya-inĩ maitũ. Rĩu Ngai ithe witũ mwene hinya wothe rĩ ithe witũ kanitha waku ũtũũrio na gĩtĩo Jehova mũtũũra muoyo na rĩrĩa twagũkaĩra ũkaigua makaya maitũ. Rĩu Jehova mũtũũra muoyo tũgĩtongorio mũthenya ũyũ wa kama. Rĩu Ngai ithe witũ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na rĩrĩa tũrĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ Ngai rĩ wega waku ũtwarane hamwe na ithuĩ no tũtongorie. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya twahoya twĩ mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Athuri a kama matigaikare thĩ twĩke presentation itũ. Athuri akama mwenderero mukuhĩrĩrie haha mutige gũikara thĩ. Athuri inyuothe ũkai haha. Thank you. Ithe wa bita nĩ gwathĩka. Acio angĩ nĩ mathĩke kindly. Tondo arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka wendo thima ya Ngai yothiega muoyo wakwa tusokele tusokele we nowe tu we nowe wajirudia ohigeria irekanĩro na merirĩria mangoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcabithagia nĩguo nyoiyo cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka ikwĩhang'ĩire
muno athuri ni undu wa kuina wega uguo tuigue tukithomerwo notices. Kanitha mwathani agoco nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ wa mũgwanja, na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire oko wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Tũkũhe ndagĩka ĩmwe nĩguo tũgeithie. Mwathani agocwo, Kristo wa Ngai aheo goci. Marĩtwa njĩtagwo Phyllis Wanjirũ wa Kamau, kana mamu wa Nyambura, kana mamu wa Njeri. Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa, ngũgĩciania etigĩra kũrũgama. Reke njuge tũtirĩ ageni thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, tondũ itũũra rĩrĩ tuokire o kahinda, tikĩrĩ ageni itũũra. Kwaya ya kanitha ũyũ nĩ tũrĩ twacemania nao handũ kũrĩa Banana, na magĩtũkaribisha mũno gũkũ kanitha ũyũ. Na reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩmo mahinda marĩa Ngai akinyanĩria tũtuĩke nĩ tũgũka kanitha ũyũ, na tũtiũkĩte gũcera. Nĩ twamwĩhoya mũno mũtũkaribishe thĩinĩ wa kanitha wanyu. Tũrathoma kanitha wa Christ the King Rwaka, na kuma tũke itũũra rĩrĩ, reke tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũrĩa Ngai akinyanĩria. Mũtũkaribishe thĩinĩ wa kanitha wanyu. Kristo wa Ngai amũrathime. Thengio, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire inyuothe tũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, na tũgĩtongorio service ya ũmũthĩ nĩ Kama. Ageni acio marũgama matinatwĩra nĩ itũũra rĩrĩkũ, no Esther nĩ megwaranĩria nĩguo tũmenye ũrĩa mũgũthiĩ mũkĩingĩranaga, na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũkage kaingĩ, nĩ twendete ageni na mũthomage hamwe na ithuĩ. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru, tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Nĩ kũrĩ na mbahaca twaheanĩte cia pillars, na no cicokagio na ciagĩrĩirwo gũcokio andũ makĩrehe tithe. Ũrĩa ũngĩkorwo na mbahaca ya pillars kahinda garĩa getanwo tithe, onayo ĩgacokagĩrio oro hau. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa Mũchatha project. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire Eagle service mahenire 12,515, Kikuyu service 3,150. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 18,665. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Geoffrey Bũgua. Tũthiĩ na mbere tũkĩoyagĩra wĩra ũcio wa Mũchatha, nĩguo nĩ tũrorete ta tũngĩwambĩrĩria no thikũ ĩtarĩ ĩrakinya. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũririkania no gũrathiĩ na wĩyandĩkithia wa teenagers a kuma mĩaka 13 nginya 17. Na nĩ kũrĩ na ciana ireharĩrĩria nĩ ũndũ wa kwamũrwo kwa brigade, arĩa makamũrwo mweri wa kenda. Nĩ maragũra uniform ĩrĩa ĩrauma 5,100. Aciari nĩ mararirikanio cirarĩhwo kũrĩ Sunday school teachers kana brigade. Nĩ gũgũkorwo na Dinner Sunday school festivals, na ciana nĩ irathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, na nĩ marĩcokaga o mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ.
mweri wa kenda mweri 8 Sunday School Department nĩ maharĩrĩirie Teens and Archdeaconry na Kada Seminar ĩrĩa ĩgakorwo Rifarori mweri St. Philip's mweri 8 wenana. Aciari mũkaetĩkĩria ciana nĩguo mathiĩ manyitanĩre semina ĩyo. Youth nĩ maratũririkania nĩ makoragwo na ngwatanĩro gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra ũhoro wa fundraising ĩrĩa harĩrĩirio mũthenya wa mweri 13 wa kenda nĩ ũndũ wa kũrĩha quota. Nĩ tũramũria mũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na kũhoera mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa kũheana indo citũ, na nĩ gũkorwo na athuri a kanitha arĩa magũkorwo magĩcokia ngatho mweri wa 8 o nĩ ũndũ wa kũrĩha quota ĩno. Maũndũ macio mothe tũthiĩ na mbere na kũmahoera tondũ nĩ tũkoretwo twĩ thutha mũno rĩhi-inĩ rĩa quota, no Ngai no egũtũhe indo icio na nĩ tũkũrĩha quota. Tũthiĩ na mbere tũkĩaragia ũhoro ũcio na cell group-inĩ tũgĩcokagĩrĩria indo citũ. Ũngĩkorwo ndũngĩhota gũka na cirehe mũthenya ũcio no mũthurane kũu cell group-inĩ na nĩguo indo icio cicokanĩrĩrio. Kuma kũrĩ Mothers Union ngwatanĩro ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia othe nĩ maramenyithio nĩ gũgakorwo na seminar ya mental health ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Jumaa ya mweri 7 mweri wa 8 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Committee members a Mothers Union nĩ marorio matithiĩ thutha wa service. Nĩ tũgũkorwo na ngwatanĩro ya arĩa ĩheanagĩrwo mĩciĩ na ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumaine mweri 14 kũrĩa itũũra rĩa Judea, mathiĩ Judea, Galili na Jerusalem. Naguo mũthenya wa Wednesday nĩ Nazareth na Bethlehem. O mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na area dean nĩ magacemania na gĩkundi kĩa mission na intercessors gũkũ kanitha-inĩ thaa 9. Nĩ kũrĩ na revival Sunday ĩrĩa harĩrĩirio mweri ũyũ wa mweri wa 8. Mweri wa 8 nĩ mweri ũyũ ũngĩ mweri 26 tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra mũthenya ũcio. East Africa Revival ngwatanĩro ĩkũrĩa PCA Kĩno nao kama nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo na mũcemanio mũthenya wa Kiumia thutha wa Kikuyu service. Athuri a kama a Gĩthũngũ na a Gĩkũyũ nĩ magacemania. Nacio ngwatanĩro cia matũũra ihana toũ: Bethlehem magathiĩ kwa Ruth Njũgũna Jumaine thaa 10 na itũũra rĩa Bethlehem nĩ marorio matithiĩ thutha wa service. Galili magathiĩ gwa Stephen Kamau Thĩndĩu mũthenya wa Jumaine thaa 10. Macedonia magathiĩ kwa Mary Gĩtonga Jumaine thaa 10. Jerusalem megũcemania ũmũthĩ kwa Wamũkami. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana toũ: nĩ kũrĩ na andũ mareĩta Uwezo Ustawi Foundation nĩ maroiga nĩ makoragwo na learning center ya ciana iria ciĩna autism na ĩkoragwo kũrĩa Mugasha. Nĩ maroiga mũndũ ũngĩkorwo na mwana wa mũthemba ta ũcio eyandĩkithie, na wĩyandĩkithia ũcio ũkambĩrĩria mweri 27 mweri ũyũ wa 7. Ũngĩkorwo no wende gũthoma kĩmenyithia gĩkĩ wega no ũnyone thutha wa service. Imenyithia cia ikuũ: nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kariũki kana Kariũki Food wa Mũthũmũ hakuhĩ na Mũthũmũ Nursery School. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 14
igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kĩahuria Catholic Church thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia Mũthũngũ. Ndĩramenyithio Peter Kariuki nĩ ithe wa Damaris, mũtumia wa hinga wa Waĩrĩ wa itũũra rĩa Judea. Famĩlĩ ya David Wachira Kĩng'ori nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Martha Wanjirũ Wachira. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya. Kwao nĩ hakuhĩ na St. Tito Secondary School. Mathenya wa mathiko tũkũmenyithio thutha-inĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Appreciate secretary witũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera. Mr. Magua. Kanitha Mwathani agocwo, mahinda mangĩ mega, o ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩũka o mũthenya o Sunday kũrehiga, mahinda mangĩ mega tũkorwo tũgĩka ũguo na mahinda-inĩ maya, na ningĩ ũria athuri a kama matongoretio nĩ athuri acio angĩ othe, mwĩtĩkĩre tũkorwo atĩ tondũ nĩ ithuĩ itugĩ cia mĩciĩ, mwĩtĩkĩre tuonanĩie atĩ ũndũ ũcio nĩ tũrũgamĩte naguo wa gwaka mũcatha. Karibuni. Na ndaikia rĩakwa. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri, ũrocio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. Asanteni sana. Tũhũrĩre Magua rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũtongoria. Mwathani agocwo. Gĩkĩro gĩkĩ nĩ kĩa andũ arĩa mena tithe na kana ngatho ciothe we kũigua nĩ ũrathimĩtwo nĩ Mwathani agwĩkĩra ũndũ. Tafadhalini karibuni. Rũciinĩ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ mothe twarehe manja, twarehe manja.
kũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũkinyĩirie andũ a ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũcokeria ngatho kuma ngoro-inĩ ciao thĩiniĩ kumana na umithio wa irathimo nyingĩ Mwathani ũmarathimĩte nacio mawĩra-inĩ marĩa marutaga, me ma kwandĩkwo, me ma kwĩyandĩka, me ma biacara, ona kuma mĩgũnda-inĩ yao Mwathani, na kũngĩ kũingĩ Mwathani ũmarathimĩte meyonagĩra ũteithio kuo. Moka Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũcokeria ngatho Mwathani na iheo, nĩgetha Mwathani makwĩre nĩ wega hamwe na icunjĩ cia 10. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao, nĩ ũtwaranĩte nao, na Mwathani ũthiĩte ũkĩmarĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na mena gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Yũkia iheo ici rĩu moka nacio Mwathani, ci ngatho, ci icunjĩ ciao cia 10, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kũmararamĩria mĩhaka ya irathimo ciaku. Ũrathimage riumagarĩro na icokero rĩao Mwathani, nĩgetha ũmatuage na ũtugi waku wa magegania. Tondũ nĩwe ũtwĩrĩte Mwathani tũkũgerie na nĩũgũtũhingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki. Mwathani tũkũhoera aya Ngai ithe witũ nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima. Ũromaiyũrĩrĩria Mwathani nĩgetha monage nyingĩ ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku Ngai. Ũmakũmĩre cianangi na memenyi ciothe. Mwathani tũkaria kiugo gĩaku tũrauga thĩinĩ wa Mathayo 7:7. Aya Mwathani makũhoya ũkamahe, magũthaitha Ngai makĩhoya ũmahingũre mĩrango ĩtiganĩte nĩ ũndũ wa mabataro matiganĩte. Mwathani ũkamaririkana, ũkamahingũrĩra, na mamathiĩ ũthiũ waku Ngai ũkameka wega. Mwathani twakĩmatega moko-inĩ maku mau maiyũirwo nĩ tha, nĩgetha ũrathimage wĩra wa moko mao, ona ũrathimage mawĩra marĩa marutaga, nĩgetha matũre Mwathani makũgocaga na magũkumagia. Tondũ we ũtwĩrĩte Mwathani ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ ona irio cia kũrĩa nĩ ũrĩmuongagĩra no cingĩhagie. Ingĩhĩria ya Ngai no matuge o kũmatuga. Wega waku ũromaigana, nĩgetha ũmarathime hamwe na mĩciĩ yao na mabataro mao. Ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, ũromahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Arwaru Ngai witũ ũmahonie, arĩa Mwathani magĩtĩirwo nĩ hinya Mwathani ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ũromonekanĩra. Ũiyũkia ngoro ciao na meciria mao na mĩĩrĩ yao, na Mwathani ũromarathima o kũmarathima. Ũrĩa wararamĩirie Mwathani Ngai ithe witũ ndungata ciaku cia tene, magĩtũũra Mwathani makenaga. Mwathani ona etĩkĩra kũmararamĩria mĩhaka ya irathimo ciaku, nĩgetha matũũre matugagwo nĩwe, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Ciũkie iheo ici rĩu Mwathani ũcirathime, na ũcitũme wĩra-inĩ waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria, nao ũrotheremia wĩra wa moko mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩtũkũhe nĩ tondũ wa magetha me haha, tũgũcokeria ngatho Ngai tondũ wa ndungata yaku ĩrĩa yaheana kĩheo gĩkĩ. Mwathani ũrathime mahiũ make, nĩgetha ũtũũre ũmĩongagĩrĩra, wĩtĩkĩre kũmũrathima na kũmũkĩrĩria irathimo ciaku. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima wĩra wa moko make, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Asante sana brother Paul, nĩgũtũhoera wega. Ngai akũrathime mũno. Nĩ twakinya gĩkĩro kĩngĩ, tũkũgĩa na brief session tondũ nĩ mũthenya ũyũ nĩ wa athuri, nĩ wa kama ya gũkĩũka kũrĩ athuri arĩa maramũrirwo, na no tũkũmũbatara mũno mũtũnyitĩrĩre nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na program ya kama. Na koguo nĩ ngũria Teacher Rose atongorie kwaya. Nĩ ũrĩkũ wanyu ũngĩthiĩ? Nĩ ũrĩkũ wanyu? Kĩbungo kĩmwe tu please. Namwere ndiga kundanga tolitana na tona twakwa ihota gukira ngorutere. Inyuĩ nĩ njũĩ twakinya hau nĩ mũkũhota gũkĩra mũtũrutĩre naguo. George, who is taking charge? Mũndũ wa gũthoma marũa ma diocese nĩguo tũthiĩ hau hangĩ.
ndũmĩrĩre mũrata wakwa ndĩ na mũgeni njohorera mĩgate tatũ tu wakwa ndirĩ irio ingĩmũhe nake amwĩre tiga kũndanga tũrĩ toro na twana twakwa ihota gũkĩra mũrutĩre. Tirĩ na hard copy no tũgũthoma ũrĩa makĩandĩkĩtwo me thimũ-inĩ. Nĩ kuma kwĩ Directorate of Missions and Kama Desk, nĩwe mũndũ gwĩtwo Venerable Haron Mũratha. Makaiga thimu ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ Healthy Men, Strong Families na Thriving Church, kana athuri mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, bamĩrĩ nũmu na kanitha ĩratherema. Na yumĩte kuma kwĩ ibuku rĩa gatatũ rĩa Johana chapter ya mbere verse ya kerĩ, na nĩyo ĩrĩa tũthomeirwo gĩthomo-inĩ. Thana ũtugi wa Ngai kuma na mũriũ Jesu Kristo. Ũmũthĩ tũnganĩte gũ-celebrate Kama Sunday thĩinĩ wa diocese, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtungata wa athuri kanitha-inĩ na bamĩrĩ-inĩ na matũũra-inĩ. Tũgakũrana na tũkamũkĩria ũhoro wa ũtungata wa athuri, ũtungata wa arũme meta athuri, aciari, atirani, na providers na atongoria na tandungata thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mwaka ũyũ tũkĩreflect ũhoro wa thimũ ĩno tũkĩrora thimũ ĩno ya ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, bamĩrĩ ndũgamu na kanitha ũgĩtherema. Thimũ ĩno nĩ ĩratũririkania kana muoroto nĩ ũratũririkania atĩ Ngai nĩ aroraga, nĩ concerned na to ũhoro tu wa kĩroho, no nĩ ũhoro wa gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, maũndũ ma meciria ma ngoro, ona meciria na ona ũgima wa gũikarania na andũ. Mũtũmwo Johana nĩ akĩhoera arutwo, nĩ amahoire mathereme na makorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ o ta ũrĩa ngoro ciao ciakũraga. Noguo mwĩhoko wa Ngai kũrĩ andũ arĩa twĩ kuo rĩu. Kũhĩtũkĩra matũũra-inĩ kana communities, athuri aingĩ nĩ marathĩnĩka na maũndũ matiganĩte, mĩrimũ ya mĩĩrĩ physical, ũhoro wa mĩikarĩre nĩyo lifestyle, na ona ũhoro wa meciria na ũhoro wa kũgiĩka nĩ ũndũ wa maũndũ ma mbeca na maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũyania namo ma bamĩrĩ ciao, gũkorwo ĩno twĩtaga loneliness, na ũhoro wa stress, ũhoro wa depression, na ũhoro wa kũhũthĩra indo iria itagĩrĩire cigathiĩ na mbere kũ-affect athuri aingĩ. Na ũndũ ũrĩa wĩho mũru nĩ atĩ aingĩ nĩ marathĩnĩka nĩ ũndũ wa guoya, makagĩa na ũhoro ũcio wa gwĩthutũkania, na magacoka makona tarĩ kũhoya ũteithio tarĩ ndariri ya kuga atĩ wĩna ũhũthũ wa mũikarĩre. Ta kanitha tũgathiĩ na mbere kuria andũ mathiĩ na mbere kũroranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana gũtungatana, na ti kuga atĩ ndũrĩ na wĩtĩkio, no nĩ kuga atĩ ũhoro wa ũramati wa muoyo ũrĩa Ngai atũhete nĩguo ũhoro wa gũtungata mĩoyo nĩguo Ngai atwĩhokeire. Mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ cia Roho Mũtheru na tũgetwo nĩguo tũtĩye Ngai kũhĩtũkĩra gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio tũkoria athuri metĩkĩre gũikara na mĩikarĩre mĩega ya ũgima, makethaga ũhoro wa ũteithio wa mathibitarĩ rĩrĩa kwagĩrĩire, na ona gũthiaga kũrorwo, nĩcio twĩtaga regular health check-ups, na mĩrĩre mĩega,
na guikara na relationship iria ciagĩrĩire, na ũhoro ũcio wa kũrora ũhoro wa meciria ona mwĩcirĩrie mũno. Gacoka tũkoria family ona kanitha yothe tũthondeke ikundi kana maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria athuri meyarie maũndũ marĩa maragerera, na coke twethe ũteithio gũtarĩ na guoya kana ũrĩa andũ mekuga. Kanitha yagĩrĩire gũkorwo kũrĩa mũndũ angĩhonera, angĩũmĩrĩrio na gũkorwo na ngwatanĩro ona atuĩke mũndũ wa gũcokanĩrĩrio. Twĩ ta athuri a kama, rekei twĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra mwĩto wa ũkristiano wa athuri a kristiano, na tũthiĩ na mũhiano. Reke tũtuĩke a kũrũmbũiya maũndũ marĩa Ngai atũhete, tũkĩrora ũhoro mũno wa mahoya na gũthoma kĩrĩkanĩro, kũnyitanĩra mahoya-inĩ na gũtungata na wĩhokeku. Reke tũkorwo tũrĩ athuri mena wĩigĩrĩrĩki, mena kũiguanĩra tha, mena ũmenyereri ona mena ũngai thĩinĩ witũ. Athuri mena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũkũgĩa na family njagĩrĩru, ona family nacio ciagĩrĩra nĩ igũhota gũtũma kanitha wa Ngai ũgĩe na hinya, ona society ĩkorwo nayo ĩrĩ na hinya. Tũka encourage all kama committees kana arĩa matongoragia kama diocese mathiĩ na mbere kũrũĩrĩra maũndũ ma gũthondeka athuri makĩroho, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, gũtarana kana gũtigĩrĩra andũ arĩa anini ũhoro wa mĩtũrĩre itũ na family, na tũkorwo tũrĩ andũ merutĩire thĩinĩ wa ũmemerekia na ũhoro wa gũtheremia kiugo kĩa Ngai. Matukũ ma thutha ma kanitha-inĩ mekũringana na ũrĩa athuri arĩa merutĩire marũmĩte kĩroho na mena gũkirĩrĩria kwa meciria na ũgima mwega, megũkorwo merutĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Mũthenya wa kamasadi tũgacokeria athuri othe arĩa na kwĩrutĩra kũnene metĩkĩrĩte gũtungata parish kana mathukuru marĩa mekuo na community in general. Ngai arakĩtuongerera hinya, atũtongorie na atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũtungata. Rekei tũririkane atĩ hinya ũrĩa wa ma ndumanaga na gũkorwo wĩhotete kĩmwĩrĩ kana nĩyo ĩtagwo physical ability, no nĩ gũthiĩ na wĩtĩkio ũtiganĩte no ũringaine na ũhoro wa Kristo, nĩguo tũthiĩ na mbere na gwĩkĩra hinya na gũikara mũikarĩre ũyũ tũrĩ thaa ici. Ngai arathime athuri othe, arathime family ciothe na the entire diocese of Mount Kenya South. Macio makandĩkwo nĩ ũguo ngugĩte Venerable Haron Muratha, nĩwe Missions Archdeacon, Director of Missions na kama coordinator diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South. Thengio nĩ gũthikĩrĩria. Asante sana Mr. Higa. Mr. Higa marũa macio mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ na mathoma na Gĩkũyũ. Thank you mũno. Njĩte George nĩguo aheane statement ya kama, eteria dini amũkĩre andũ arĩa marainũrĩrwo na acoke atwĩtire Mr. Henry Githuku nĩguo atwĩtie kĩrĩa mũkwenda gũtũhe. George. Thank you. Mũkĩrĩega. Mwathani agocwo. Mũrakĩona ũrĩa kũgemete. Warora ũguo ũkona ta indune. Wakĩona athuri akama ũrĩa magemete na makarũngara tondũ nĩ mũthenya wao, nĩ mũthenya wa gĩkeno.
tukiuge kama nĩ tũkoretwo twĩna kĩama kĩu gĩa kama gũkũ kanitha-inĩ ũyũ kĩambĩrĩirie mwaka-inĩ wa kĩndũ 95 na hau ũguo, na nĩ tũkoretwo tũgĩgĩa na kwamũra andũ o mwaka nĩ tũtwaraga andũ a kwamũrwo, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwega. Na mwaka ũyũ nĩ tũratwarĩte andũ arĩa maramũrirwo, nĩ mũkuona makĩheo certificate haha, na nĩ ũndũ ũragĩtwĩkĩra hinya ngoro-inĩ citũ. Ona arĩa matamũrĩtwo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, mũthuri ndarĩ hĩndĩ agacoka yuthi atĩ akorwo wa kĩama kĩa yuthi kana akorwo kĩama-inĩ kĩa matha, no kĩama kĩrĩa angĩkorwo no kĩama-inĩ gĩa kama. Koguo ngoro wĩ mũthuri-rĩ hatirĩ na njĩra ĩngĩ, no gũka kĩama-inĩ kĩrĩkũ ũnyitanĩre na arĩa angĩ na nĩgetha tũkenanagĩre ũndũ-inĩ ũcio. Koguo tũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kama itũ hinya, na rĩrĩa gwetanwo mũgoka inyuothe hatirĩ gũconoka kana gwĩtigĩra, nĩ tondũ tũrerwo nĩ ithuĩ ciongo cia ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ndĩmwĩtĩre ũ nekere arĩa maramũrirwo manengere mũtungatĩri aheane certificate. Ũcio nĩ wĩra wa Geoffrey. Kanitha rĩrĩ Mwathani agocwo. Mũtungatĩri witũ na athuri othe a kĩama gĩa kanitha, athuri wenzangu arĩa amũre a kama na ashirika othe, ngwenda kuoya kamweke gaka kũmũgeithia, ngĩenda kũmwĩtĩra kana ngĩenda gwĩta andũ arĩa tũratwarĩte mwaka-inĩ ũyũ, torĩa tũrakoretwo mĩeri ĩrĩ ĩrahĩtũkĩte, o kiumia tũkiuga twĩna andũ tũrekwenda kana tũkĩũria athuri mekwenda kwamũrwo metĩkĩre gũka, na nĩ twakinyire nĩ kũgĩa na athuri 5 arĩa tũratwarĩte mwaka ũyũ, na nĩo rĩu ingĩenda mũtungatĩri akorwo akĩmahe certificate ciao tondũ nĩ ciũkĩte. Karibuni arĩa mwamũrirwo. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe makwa, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ume thutha na nĩngona muoyo, na niĩ nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ atonirie, tũgerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria. Thank you very very much andũ a kama nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mũrutĩte, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ ona wa athuri a merutĩire. Mũthuri ũrĩa ndĩrona itekũmenya mũno nĩ ũcio wĩ gatagatĩ ka arĩa angĩ othe, nĩ atano, kuga ũrĩa wĩ gatagatĩ ka arĩa angĩ othe nĩngwenda njigua kuga rĩtwa rĩake. Mũrega kanitha, niĩ njĩtagwo Julius Wagacha wa Jerusalem, arĩa aitha warigũ kwĩna Sara Munga. Ũcio nowe mũndũ ũrĩa wariga, aya angĩ othe hatirĩ mũndũ itoĩ, na nĩndakena mũno tondũ nĩndona nyũmba ya ithe wa Kamau kama nĩ yacoka muoyo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega mũno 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 mũno. Ithe wa Njeri wĩ mwega, twarĩtie matukũ maingĩ na nĩngũkena ndakuona gũkũ, tondũ twĩraga no ũroka na Mwathani nĩ arakũrutire mũciĩ arakũrehe gũkũ. Ũhoro ũcio naguo no mwega mũno, nĩ tũgũgĩkena. Na Bwana Gatheca haha, thank you mũno mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo mwĩ gũkũ. Certificate ici mũngĩciona, certificate ici mũngĩcirora wega ihanaine. Mwaciona ũguo ihana? Mũraciona? Cikoragwo ciĩ certificate very very. Thĩinĩ wa andũ aya ana kũmahe certificate ĩno, nake mũndũ ũmwe ndĩmũhe certificate ĩno.
ndarikia kuhera ni mukunjira niyo murenjira kwambiriria na mundu wi hakuhi na niĩ mũno Maiko Gatheca wanjega ndĩrakwĩra kamemba wa kama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ ũcio ũngĩtagwo Manase Thaiya wanjega nĩ ndakũhe certificate ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ Julius Igo nĩ ndakũhe certificate ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ mũriũ Samuel Junge Kane nĩ ndakũhe certificate ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa John Kamau wa Magua nĩ ndakũhe certificate ĩyo ya kama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru ciatigana nĩkĩ Okay, andũ aya ana twamahe certificate ciĩtagwo cia associate member. Nake Kamau twamuhe certificate ya mũndũ wĩtagwo full member. Rĩu inyuĩ nĩ ngwenda mũcenjie rĩtwa rĩrĩ. Tondũ hatirĩ mũndũ ũtarĩ na people. Nĩguo. Nĩgetha mũcenjie mume associate, mũthiĩ thĩinĩ wa full member. Koguo he ikinya rĩngĩ ngwenda tũtwarane kahora. Na mwanaigua ngiuga ũhiki ti wa andũ aya othe me haha ũhiki nĩ waku na mũtumia waku na mũrũgamĩrĩri mũtumia na mũthuri na niĩ andũ aigana mau mangĩ makoragwo mekĩ me mandũindũ rĩu koguo mũngĩũka rũcinĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ ithe wa Njeri ngũmwĩkĩra gĩcũhĩ na mũgaite maĩ na mũgatue kana nĩ mũmbi ũregaga Mobi ati na ndĩ mũira nĩ endete mũno rĩu kuoguo tondũ nĩ mwagĩtuĩka kama mũingĩre in full force na to aya me haha nĩ njũĩ kama nyingĩ mũno gũkũ nĩ associate members na nĩ wega rĩu kama ithe wa Oscar mũikare thĩ mũngiuga mũthenya ũmwe nĩ twamũra kama arĩ othe associate tũmarehe othe tũmekĩre icũhĩ mũthenya ũmwe tũgĩe na full members aingĩ mũno no tũkene mũno no nĩ ngiugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ na people na nĩ wa Equity ambe arĩhe thirĩ nĩgetha etĩkĩrio gwĩka atĩa nĩ mwanyita tondũ thirĩ mũndũ akomba no mũhaka ageka atĩa rĩu akorwo mũndũ nĩ wa Equity ũkĩambe ũrĩhe thirĩ tondũ kũrĩha thirĩ nĩkĩ nĩ maandĩko hau hangĩ tũcoke tũthiĩ na mbere rekei tũhoe Ngai mwene hinya wothe nĩtwagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno nĩ ũndũ ũrĩa ũretire athuri aya na ũramendithia matũrĩte gũkũ kanitha-inĩ ũyũ na Ngai nĩ ũrakinyirie ihinda rĩao o mũndũ araigua atĩ nĩ ekwenda gũka nĩgetha atungate thĩinĩ wa wĩra wa kama kanitha-inĩ wa St. Mark's twamaneana tha-inĩ ciaku nĩgetha rĩu rũgendo rũrũ mambĩrĩria Ngai ũmahe hinya wa kũrũtoria twagũthaitha nĩgetha matikahane ta angĩ aingĩ mũno mamũrirwo na magĩcoka na thutha aya mwathani twametĩria hinya mwerũ na twagũthaitha nĩgetha matuĩke apila ya wĩra wa kama thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona kũrĩa kũngĩ guothe mwathani ũkũmatũma na twakũhoya nĩgetha Ngai ono matue ituge ciama thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩgetha mekuo Ngai makũgocithagie na kũmenyekanage atĩ nĩ kũrĩ na mwĩtigĩri Ngai na mũthaithi Ngai na mũthĩnjĩri thĩinĩ wa nyũmba ciao marathime Ngai ono meke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen. Thank you very much. May the Lord bless you. Ngutoria nenjoe ngutoria o tahoria Jesu atolithie ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa
ya Mr. Henry Githuku oke amwitie kiria mugutujitira nakio niguo tuhote gutungata wira ucio wa kama ni uri kubanyu ungithie kwi murata wake. Kanitha mwathani agocwo murega inyuothe ni ndetwo Henry Githuku makiria moguo Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa Ngai wa kumwenda na kumuturira uto ni ahonokirie mwathani agocwo wakwa no munini tu tonderwo njitie mbia mbere ni kuuga ati athuri ni macokanĩrĩirie mbeca na ndinakĩrwo nĩ cigana nĩ njũĩ atĩ mũthĩ wa kama nĩ twĩkaga ũndũ ta ũyũ o mwaka nĩgetha tũkahota kũrĩha quotas cia iria tũtuĩrĩirwo tondũ tũkoragwo na quota ya dinarĩ na quota ya archdiaconary na ya diocese. Koguo no tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ tũtirĩ twaremererwo na tũtirĩ twatarĩrwo thirĩ nĩ tondũ wa iheo iria mũtũheaga. Koguo nĩ ingĩenda ngiuga ũguo athuri othe matongoretio nĩ athuri a kama moke marehe mbia nĩgetha magĩkagĩrĩria iria tũrutĩte na nĩgetha twacoka twaima hau nao mũhĩrĩga wa Sara nĩo mekũrũmĩrĩra nao matũhe indo ciao na mũtũhe na wendi nĩ tondũ wĩra wothe nĩ wa Ngai tũraruta. Koguo na kĩrĩa ũkũheana Ngai nĩ egũkĩrathima na nĩ egũkĩongerera maita na kĩingĩ. Koguo athuri mũngĩrĩha ngĩrĩkia ũguo tũthiĩ na mbere. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩ tondũ raini hau arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atogu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno rĩera mathĩno yothe gũtiarĩ raini hau athuri nĩ Jehova ũrathamaka nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atogu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tũtiumbũraga kũhotwo tiumbũraga tũrĩ ahotani tũtiumbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũra arĩa arwaru rĩrĩ moikathĩ gũkwĩra ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atogu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atogu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũkĩrairwo mbwenjia kũrehe cianyu kerire toma ũkoutie irema ciakwa na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wa mana matondete arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atogu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Wĩtĩkio nĩguo tũmenyithagia maũndũ marĩa marĩ okuo nĩ mama na noguo ũtũmenyithagia ona marĩa matarĩ okuo marĩ okuo arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atogu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka.
Mũndũ ũkĩenda gũkorwo ndaimana kaci nĩ ahũthĩre paybill na akĩ-inform auge kama na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Paybill ĩyo ĩ hau M-Pesa na Ngai nĩ egũtuĩka wa kũmũrathima. Mũcokerie ngatho nĩ mũndũ wothe waheana na Ngai atuĩke wa gũcokia kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani amũrathime. Thengio ithe wa Njoki mũno nĩ ũndũ wa gũtũtongoria gĩkĩro kĩu. Rekei tũmũ appreciate rĩngĩ, nĩ aruta wĩra mwega. O rĩngĩ Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra, na inyuĩ rĩrĩa mũrĩgĩa na bata tũrĩkorwo hamwe na ithuĩ mũno tũrĩ athuri, na Ngai nĩ egũtuĩka wega. Rĩu nĩ ihinda rĩagĩrĩru tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ithe wa Mbũgua, Brother John. Brother John, karibu sana. Ngai agwĩke wega gũgĩthiĩ na mbere kwaria kiugo gĩake. Tũrũgame ithuothe, rwĩmbo nĩ 230 iria njerũ na iria ngũrũ 180. 230 180. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. St. Mark's Choir. Na no ruo tũkũheana indo citũ na cio mũhothi wa kwĩyendera. tũikare thĩ. Rekei tũhoe.
ona rĩu mwathani ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku macio moĩ kũmenyerera ona gũtũũria ngoro citũ na mwĩcirĩrie awa mũthingu ona mwarĩrie reke ituĩke cia kũgocithia rĩtwa rĩaku na mũno makĩria thamiri ya mwĩrĩ ũyũ ũtatũũraga mũno kwagĩa heho ti wega kwagĩa ũrugarĩ ti wega ona mũndũ ahũta tota wega ona ahũna kũrĩ ona thĩna twagũthaitha ona mũndũ akigwo nĩ mwĩrĩ kũrĩ ona thĩna ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa kwenda gwaku gũikarania hamwe na ithuĩ nakĩo kiugo gĩaku kĩmwe tu kĩrĩa gĩtũũragia mũndũ muoyo ĩtĩkĩra Jehova mũnene wa ita tũkiuma nyũmba ĩno na ũhoro ũrĩa wothe mwathani tũiguĩte na ciugo ciaku iria tũiguĩte cia gũtũikaria na kwĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ ĩtĩkĩra cikare thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ twagũthaitha ĩhingũre matu maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha tũigue kumana kũrĩ we o mũndũ wehere roho arute wĩra na twahoya twĩgwatanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo owe mwathani witũ nĩkwenda kwĩgweta rĩtwa gĩtagwo John Wachira baba etagwo Mbũgua itũũra rĩrĩ nĩrĩo ritũ wakwa nĩ na haha rũgongo iraiguĩka wakwa nĩ na haha rũgongo igũrũ na Jesũ nĩ mwathi na mũhonokia wa muoyo wakwa kuma mwaka ũcio wa 1993 mweri wa ĩtano mweri 30 ndihotaga kũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio nĩ tondũ nĩ ta ũrĩa ndorĩrĩirie mami rĩrĩa ndaciarirwo na rĩu nĩ njiguaga atĩ ona rĩu nĩngwenda gũthiĩ na mbere ha ũhoro wakwa niĩ ndionaga ũndũ ũyũ ta ndawambĩrĩirie tene wa ũhoro wa ũhonokio tondũ nĩ nyendaga ũgaikara ũkĩrurumũkaga thĩinĩ wa ngoro yakwa ona mwĩcirĩrie-inĩ ona mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ na Jesũ rĩrĩa ambataga akĩra arutwo ake ndikũmũtiga oro ũguo ta ciana ciake cia ngoriai nĩngũmũtigĩra roho mũtheru nĩgetha ikarage akĩmũteithagia nĩngĩiguaga atĩ nĩngwenda kũmenyerera ũhoro ũcio wa roho ũcio mũtheru tondũ ndiatigirwo oro ũguo na mũno makĩria rĩrĩa ngũkinyũkia na ngĩthiĩ ona ngĩaria ngengere ikaraga ĩkĩhũraga na ũririkanage Wachira wĩ mũhono wĩ mũhonoku kĩu nĩkĩo kĩngenagia Jesũ ũcio nĩ agĩtũrĩtie ngoro yakwa endwa kwa thĩinĩ wa mwathani ti kũhingia maathani ma Ngai ona ti kũruta indo ciakwa ona ti kũhoya mũno ona kana kwaria kiugo gĩkĩ aca nĩ tha ciake itũmĩte ngorwo ndĩho ona ndagĩka ĩno ona ta mũthenya wa ũmũthĩ wiki tu mũthenya wa ũmũthĩ tigo ira ona tigo ũtukũ wothe mũthenya wa ũmũthĩ njokagĩria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũnyongerera mũthenya ũngĩ kũnyongerera mbaci ici onawe wĩikarĩte hau mũrũ we wĩikarĩte hau kwarĩ wa ithe witũ ithuothe tũiguithanĩrie atĩ nĩ kuongererwo tuongereirwo mũthenya kĩ mũthenya ũngĩ nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kũrĩ athuri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra njũke haha hanĩte ta ũhoro wa kũmarũgamĩrĩra thank you mũno athuri ũrĩa ũngĩ njokie ngatho kwĩ mũtungatĩri thank you mũno tondũ ũngiugire nĩ Wachira oro ũrĩ ũmwe ndagoke no Ngai ngĩũkire kĩoe ngatho ciakwa ona inyuĩ athuri a kanitha ĩtĩkĩrai kuoya ngatho ciakwa Jesũ ciakĩrĩ mwega tondũ nĩ atũrehire ũmũthĩ ndikwenda twarie maũndũ maingĩ mũno no nĩ tũkwenda tũranie mũndũ na rita rĩake twĩrwo ũhoro wa mũrĩre mwega
uhoro wa muikaranirie. Uguo ni kuga atia murire muikaranirie. Na he kibindi kirehagwo TV-ini kiragwo irio toki irio to githeri. Na haha mwathani kwi hindi erigite kwaria agitutara no horo wa murire, akiuga ni warerire ciana ni ciagimarire ni irahota gwithukumira ni irahota guthima bata mao ona ni maretwo baba na ki na mami. No uhoro wa mana wa guturari ni ati mukimo uria wariaga wa ngoja gutu, ndume iria wariaga, ngwaci iria wariaga cia hihio, ona umuthi no cio wikaga atia uriaga. Na ni njega, ndiroiga ni njuru. Mwathani agitwira atiriri ni tugarurire. Kugarurira ni kuriku? Angikorwo ni urarithia kaguku ri kuria itumbe no angakiremeria. Angikorwo ni urarithia kaguku ri ona ungikioya gicogo na hau ri uge umuthi ni nie hamwe nakio ni nie ngureraga ri akiremehia. Kuu nikuo gwitagwo kugarurira. He muthuri umwe wendete mbia muno na ni athire matu-ini, ona ingimugweta aingi no mamumenye ona gutuika ti wa area ino. Aturaga ohete mbeca aguraga ngari njeru igatuika itari yatwarwo ngara ni undu wa ruo rwa mbeca. Athuri kunyitia ti kuu ona kumenyerera toku no riri gwaku ni kwararirwo ni undu wa kumenyerera. Gwaku ni kwaga kurio na kunyuo ni undu wa kumenyerera. Athuri ni twiribaribei. Umuthi ni muthenya wa ki wa athuri. Tareke turani atiriri na hindi iyo nie uhoro ucio ndiramuhe ndiho. Mucie gwaku ri we muthuri ri kungiuka mugeni ri okiorie mwana waku ri amuria baba wanyu ri eko ucio ri ona tutimenyaga akiuma ona agiuka tutiikaga atia tutimenyaga. Riu ona ahota kwagwo na thiko ithatu ona andu matigweta ari uhoro ucio ni twamenyerire atua guthie ni eka atia ni athi. Ni woira uriku nie ingirutirwo ni ciana ciakwa? Ni woira uriku nie ingirutirwo ni mutumia wakwa uria undugagira? Ni woira uriku ciana iria cinjitaga guka cingiruta iguru riakwa kana iguru riaku? Ona eheria kuu guothe ona itura ri ni woira uriku ungirutirwo? Na muno makiria muci tondu kurerwo atiriri na ni muini wa rwimbo wainire ujanagiriai matura-ini mothe. Iroinagwo atia? Thina wakwa ni nyendete nyimbo no uhoro wa kuina ndiota. Ndui ni wega kuga kiheo kia mundu. Ujanagiriai matura-ini ki no wambirire ki kwanyu tondu nikuo ki nikuo kwanyu. Na wambagirire ku Jerusalem. Na riu naithuĩ atumia mutigathi gwika uguo nguga tondu mitwe ndihanaine. Ona mwatuona twi bara mitwe ndikite atia? Muthuri wiho ndakorire handu ona ndahanire tari nie ndamuteithurire na ndamuteithurire na njira akihurwo ni ndanda. Na ndanda ino ni njega muno tondu wakinya hindi ya kuhoithio niyo yakoragwo ina namba imwe. Ona gwakinya itura no kuhoithiria cai ni ndanda ng'ania.
no ndakorire akĩhũra mũthuri wake ithe ndigũkanĩtie ithe ndikwĩrĩte uhuru hĩndĩ ĩyo arahũrwo nĩ ũndũ wa kũigua nake rĩrĩa ndathire ngĩkĩigua ũrĩa kũhana na ndagĩthiĩte o njĩra ĩrĩa ndagĩthiĩte nayo rĩu tondũ nĩ ndarutĩtwo nĩ baba atĩ ũngĩathire mũciĩ tiga kuga hũndi wĩ thĩinĩ ona andũ no mahahũ rĩu niĩ ndakiugĩire kũraya hũndi ngĩigua tonya ngĩkĩingĩra ngari ithe wa mbũga nĩ niĩ nake mũthuri akiuma nĩ ũkĩĩ tũrĩa kwĩyũmĩrĩria kĩribaribogu akĩnjĩra na nĩ weka wega mũno nĩ gũcera no hĩndĩ ĩyo rĩ ndeto nĩ ciuma njega agĩcoka akĩnjĩra ithe wa mbũga ona kũhana ũguo rĩ na githĩ ũyũ ndahũra mbara ĩyo wahũra rĩ nĩ ũndũ wa mũtu ũcio ekũnjĩtagia rĩ rĩu mbara ĩyo nĩ mũgũrĩre ngĩmoria kaĩ kuma na thĩna rekei ndĩmwĩre mũndũ akĩũmbwo caitani arĩ ha ũguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe caitani atoĩ waku kana wakwa no tondũ wa roho ũyũ mũtheru twatigĩirwo nĩ Jesũ Kristo rĩ nĩwe ũtũmaga maũndũ mamwe twage gwĩka ona twagĩrĩirwo nĩ kũmeka mũndũ akaga gwĩka nĩ ũndũ wa roho wa Ngai ũyũ twekire atĩa twatigĩirwo tũkahana ta tuohetwo mabĩngũ na nĩguo mũrũ wa ithe witũ Paulo aragia ndeto icio akũiga maũndũ mothe marĩa ndekaga ma mbara ma kũragana ma gwĩka atĩa mothe ndonire no tũhũ mũtheru nĩ ũndũ wa kwĩgĩra na Kristo ta rĩu ithuĩ tũkaga nyũmba ya Ngai rĩ tũkaga kũmathia kiugo kĩa Ngai na nĩwe Jesũ Kristo no twarĩkia kuma harĩa mũrango-inĩ rĩ twarĩkia gũthiĩ rĩ tũhana ta keheane ngerekano ĩyo tũhana ta imwana igĩrĩ ciarĩ mũciĩ marĩ a nyina ũmwe kĩmwe nĩ kĩahũraga kĩrĩa kĩngĩ mũno nakĩo gĩkamwĩra nawe baba no egũka we gĩgoka gĩgathitwo gĩkerwo wĩkire ũguo nĩkĩ tene nĩ mũgũkĩmenya ũrĩa twagonagio mbara to tũreretwo nayo ti hanini ta rĩu gwitũ ithuĩ twahũragwo kĩmurutio mami arutia mwena ũrĩa baba agathiĩ na nĩ njega tondũ nĩ twagĩire na ĩni kĩhĩ kahũrwo gĩgacoka gĩkĩrĩkia kũhũrwo ũguo rĩ kĩrerũma kĩara nawe ithuĩ rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ tũkaga tũkahorera tũgakira tũthikĩrĩirie kiugo kĩa Ngai toguo tũraigua nake mũcukania tuohetie harĩa thome akiugaga nĩ ũkũmenya reke ume kau kanitha atĩ wakania ũndũ geke ona no nake roho mũtheru rĩrĩa arĩkia kũingĩra mũndũ maũndũ marĩa mokaga moru mothe mahehenjagwo nĩ wega waũ nĩ wega wa na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũgĩkirĩrĩria maũndũ maingĩ mĩciĩ-inĩ itũ ti kuga nĩ ũrĩa mĩciĩ itũ ĩthiaga wega ta ngari ya kĩ ta ngari ya mwaki nĩ kũrĩ irĩma nĩ kũrĩ mĩikũrũko na nĩ kũrĩ mĩambato mũthenya ũmwe handũ ndĩrarutaga wĩra rĩ hena kaharũrũka we ndĩraririkana atĩrĩrĩ haiya gũikũrũka haha mũndũ ũtarĩ na ngirithi njega cia maru no ahote gũikũrũka nĩ niĩ rĩu ndĩreyũragia ndĩrona ndangĩhota mũikũrũko wĩragwo nĩ mũteremũko nĩ mwega no wĩna thogora tondũ ũngĩgĩkorwo ũtarĩ na hinya wa gũikũrũka rĩ nĩ ũkũhota gũikũrũka ona kwambata nakuo ũngĩgĩkorwo ũtarĩ na hinya wa kwambata rĩ
nĩ ũkũhota kwambata. Rekei Ngai atũteithie tũmenye atĩ maũndũ mothe ti mũikũrũko kana mwambato. Ĩ nĩguo ikana tiguo? Nĩ wega kũhoya Ngai na kũmenyaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ũrĩa watũmbire mũndũ na rita rĩake, withe nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, Ngai ũcio watũmbire. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ we ũrathimĩtwo na mwana, na agacoka Ngai agakũrathimĩra nginya ciana ciao. Menya ũrĩa mũrĩikaranagia nao, me gũkuhĩ kana me kũraya. Na nĩ ngũmwĩra ũndũ ũngĩ, ũhoro wa gwĩtwo mũthuri wakwa-rĩ, hena thogora. Hau twambe tũiguithanĩrie. Gwĩtwo mũtumia, ndĩna mũtumia-rĩ, hena thogora, tondũ no mũhaka ũrĩmĩre. Ũngĩgĩtuĩka atĩ we ũretwo mũthuri na ndũrĩ kĩndũ ũtwaraga gwaku-rĩ, ai, nĩ ũgwĩtĩka mũthuri mũrũmu kweri? Aca. Onawe mũtumia ũngĩtuĩka irio iria ciakĩrehwo nĩ mũthuri ũyũ ndũgũkĩruga-rĩ, na ndũkũmũihũrĩra-rĩ, ai, hau no haragĩa mũtumia mũrũmu kweri he mũthuri ũcio? Nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe nĩ thogora. Ona gwĩtwo baba kana mami no thogora, tondũ ũngĩtwo oro ũguo. Ta rĩu he mũthuri wĩho wathiaga stage, na agĩkorwo stage ĩrĩa twathiaga, na nĩ arakorirwo athiĩ matu-inĩ. Stage ĩrĩa niĩ kũrĩa ndathiaga nake nĩkuo arathiĩ. Ndereba akĩra ikanga atĩrĩrĩ, we, ũka, ĩta mũthuri ũrĩa arathiĩ, ũyũ nĩ ndĩmũĩ arathiĩ na kũrĩa tũrathiĩ. Rĩu nĩ ngari. Na rĩu ikanga rĩgĩũka rĩkĩra ndereba, wachana ye, hii ni subua. Ngĩkira ngiũria atĩrĩrĩ, ĩtha ngetwo bara subua-rĩ, mũciĩ gwake-rĩ, hihi aretwo atĩa? Tondũ angĩkorwo subua nĩ oimĩra barabara-rĩ, mũgwĩciria gwake kũhana atĩa? Ithe ti hatari? Nĩ muoto wa kuoteamba? Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thogo. No nginya ũkorwo wĩ bara, ndũrĩ subua. Ona wĩ gwaku gĩikaro gĩaku, ndũrĩ subua. No ndũkĩrigĩrĩirio-ĩ nĩ gũkĩaria mũtumia ũyũ. Onawe mũthuri-rĩ, ndũrigĩrĩirio nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwaria. No mĩario ĩno ũraria-rĩ, ĩhana atĩa? Ta rĩu he handũ twarĩ, na gũgĩtuĩka nĩ gũgũthiio kwa mũthuri mũna, ũcio ndikũmwĩra nĩ ũrĩkũ. Na rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũgũthiio-rĩ, mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, aca, nĩ tũkwenda kũmenya kũu tũrathiĩ ũrĩa kũhana. Nake ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩcarĩrĩria kũnene. Na ithe tũtirĩ na mũrũwe gũkũ. Twarĩ kambĩ. Ithe tũtirĩ na mũrũwe gũkũ-ĩ, nĩwe ũgũtũhe ũhoro wa ithe ũrĩa ahana. Nĩwaigua gũtinorĩrĩrio mũndũ ũngĩ. Kuorĩrĩrio ũ? Mũrũwe. Mũrũwe agĩtwo. Tũrenda na tũrenda gũthiĩ kwĩ mũthee wanyu. Mũrũwe akiuga, tigai kũmaka. Nĩ baba ona nĩ kũmũtwara. Baba ndarĩ gĩthĩna. Korwo aikarĩtie gĩthĩna-rĩ, mwanake ũcio wake-rĩ, nĩ angĩagathĩrĩirie baba wao? Ndangĩmũgathĩrĩria. Ekuo nĩ kwa mũthee mũrathiĩ, inyuĩ-rĩ, inyuĩ thiĩi nĩ mũkũmũkora mũciĩ. Mũndũ mũngĩ no anga akĩmũhere ũhoro, ũkamenya kũu gũthiĩ nĩ tũgũthiĩ, no nĩ tũthiĩ twĩmenyerei. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Mũgwĩciria Joshua atangathĩte ũguo nĩkĩ? Tondũ Joshua nĩ kwĩgaĩrwo egaĩrwo, akĩrwo oya andũ aya rĩu ũmatware bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao.
no Joshua thutha wa gũthiĩ rĩ akiuga niĩ rĩ harĩa twakinyania na inyuĩ na kũrĩa guothe tumĩte na rũgendo rũrĩa tũkĩte nginya twĩna Musa rĩ rĩu nĩ ndona anga rĩu ndihota mũthuri ndagũthaitha ndũkanakinye hau hakũigua to kũnoga tondũ Joshua nĩ kũnoga anogete no o anogete Ngai no aramwĩkĩra hinya wa gũthiĩ kĩ rũgendo no maandĩko ma Ngai nĩ moigaga atĩrĩrĩ atĩ nao andũ acio hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũrĩa Musa auga rĩ nao makĩra Musa nĩ twagwĩkĩrĩra hakika ithuĩ tũtiĩhota kũgarũrũkĩra Ngai ingĩ tiga Ngai ũrĩa watũrutire bũrũri wa ũkombo kũrĩa Misiri arehanĩte na ithuĩ nginya haha tũkinyĩte ũguo twagũthaitha tiga gũkinywo nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kuja na nĩ ngũkena mũno tondũ nĩ kũrĩ wadada moĩ gũthuthĩra athuri ao nĩ kũrĩ moĩ gũthuthĩra athuri ao ithe wa ng'ania tiga kũrakara ũguo mwana ũyũ rĩ mwega rĩ na mũũru rĩ kana to waku nĩguo ikana tiguo ona rĩu mwana wothe wĩ gwaku rĩ kana ũretwo aragwĩta guka kana cũcũ rĩ no wao no mathĩna nĩ magĩũkaga ĩ na ruo rũgakĩgĩa ngoro ĩ no ũgagĩturia ndu ĩ ũkahoya Ngai ũkera Jehova ndagũthaitha o ta ũrĩa ũtũraga muoyo gũtirĩ ũndũ ũkũremaga ta rĩu mahinda-inĩ maya tũrĩ niĩ ndĩrathiĩ barabara ngona ciana citũ iria iratwĩta baba iria iratwĩta cũcũ kana guka mĩtugo ĩrĩa menayo nĩ mũkwenda kũnjĩra nĩ kwega ti kwega na niĩ ndĩrakira ngoiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maremaga mũndũ rĩ matiremaga Ngai ona ndwari iria tũrwaraga rĩ karĩ wanahonania ndwari tiga Jesu Kristo kana tiwe ĩni ona kũhingũra andũ maitho itumumu nĩ tũtigei kũgĩa na ũremi nĩ tũgĩei na ũreri nĩ tũgĩei na wega wa Ngai na ũiyũre thĩinĩ witũ na wega wa Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na barabara kana tũgĩka maũndũ maitũ tũgatuĩka marũa megũthomeka matandĩkĩtwo na coka kana karamu no ĩndĩ mandĩkĩtwo na roho wa Ngai endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani Joshua to nĩ akiugire niĩ na nyũmba yakwa athuri we nĩ ũkwĩhĩta nĩ ũgwĩkĩra manani toguo Joshua ekĩrire akiuga niĩ hamwe na andũ akwa woe ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku ona guoka moritũ rĩ uge niĩ nĩ ndĩhĩtĩte na nĩ nyamũrĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa maithe nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie mũtungatĩri ngatho no ti iria ngũmũcokeirie mbere nĩ iria ngũcokia rĩa kerĩ tondũ kwerirwo njarĩria rĩngĩ kana tiguo nĩ tondũ nĩ aringĩrĩria thuria atĩ mũndũ oe mwendwa wake moke haha mũtungatĩri amekĩre gĩcũhĩ ona moka me 10 we no gũthiĩ na marĩtwa akĩmahagĩkaga icũhĩ o mũndũ na wawiri ĩni moke mahagĩkwo icũhĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũhote gwĩka atĩa kũrutĩka na ningĩ ona no ngĩũrie mũthuri ũcio atĩrĩrĩ gũtikĩrĩ ũndũ nĩkĩ gĩkĩ kĩgirĩtio mũhagĩke gĩcũhĩ na ndũkĩrĩ na matanya ma kũgĩa ũngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na matanya ma kũgĩa ũngĩ rĩ mũhagĩke gĩcũhĩ nawe wakĩhagĩkwo gĩcũhĩ ndũgagĩthondeke nĩ wakĩona ndaraca ya gũtindaga ũkĩhiũria ũrĩa ũngĩ ta kĩ
ati tondu wekire kihiko riu utindage ugika atia aca ni guikarania na thayu na wendani iria twatigairwo ni mwathani Jesu na nä ngå kena må no tondå nä å ndå wa Ngai athiaga agä twaragä ria må thenya no tukå nä kiugo kä rä kå wanaigua gä tarä gä a kå guna ngoro yaku nä kä gä kä gä kå remithia ona å ngä thi kå rä aciari rä a må tumia rä å mere baba gä ndirä å ndå å ngä ndä renda ndärenda kå rathimä rwo gä cå hä ya mwendo å yå witå na ithuä rä nä tondå rä u nä nduä te itua nä tå gå tå rania tondå ona mwagä kä rwo gä cå hä na mwä kä re mwä hä twa tå gatigithanio nä gä kuå mandä ko ma Ngai moigaga wa kå ingä ra hau gatagatä-inä atuä kaga kä gä kuå nake må cukani nå ehandaga ho hau akoiga niĩ nani wĩra wakwa nĩ wa kũmũtigithania ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndungata cia Ngai ciarĩ harĩa mũgũnda-inĩ Adamu na Ava rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndũgũ yathire kwĩrorera matunda na marigũ meru na kĩ iria njĩru nĩgetha akĩre ndanda meruĩire mwena ũrĩa ĩ tondũ merĩtwo ndamũiga mũgũnda ũyũ mũrĩage na mwĩkage atĩa tũtiĩrĩtwo tũrutage wĩra nake ndanda agĩcererwo nĩ mũgeni na hau akĩrwo nĩ ũkĩũĩ makĩaria ũrĩa makĩaria ndũgũ ĩgĩcoka gũka rĩ thirikari nĩ ngarũ no rĩ mahĩtia ma ndũgũ ĩno rĩ ona we etĩkĩrire thirikari ĩgarũrwo nĩkĩ ĩtona no yaingĩrire ha no yaingĩrire hau nĩ Ngai ũtũteithagia na agatũrekera mehia na nĩkĩo gĩatũmire atũme Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oke atũcokie ngwatanĩro-inĩ itũ na mwathani na nĩkĩo Jesu oigire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkagera ũgathi gwa ithe witũ atagerete harĩ ũ he Jesu akiuga niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa mwathani ũcio rekei tũtũũre harĩ we ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũremi na Ngai nĩ athũire ũremi mũno na he rwĩmbo tũinaga tũkoiga atĩrĩrĩ wenda kũndũma no ũndũme wenda kũnjĩta thiĩ kwaũ nĩ tũinaga rwĩmbo rũu no nĩ mũkuona ũhoro ũrĩa tũrarigĩrĩirie naruo wa mũndũ ũgwĩtwo Jona Jona egwĩtwo akerwo athiĩ akanĩrĩre kũrĩa gũgwĩtwo Nineve nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa waingĩhĩte kũndũ kũu Jona akang'athia na akoiga niĩ ndingĩthiĩ ndingĩtĩkĩra merire wangorwo ũrenda kũmanina rĩ manine na Jona akĩrega na agĩtua itua na ngoro yake ndegwĩka ũguo ũhoro ũcio nĩ tũũĩ na nĩ ũthiĩtwo na mbere na kwario Jona ũrĩa orire na agĩthiĩ meri na agĩtua mũhũri wa biacara na ndarĩ mũhũri wa kĩ wa biacara no tondũ Ngai nĩ Ngai rĩ na Ngai oiga ndoigũkagwo rĩ na wona agũtũma no mũhaka ũthiĩ rĩ na warega rĩ no nginya agũcarĩrie njĩra ya gũthiĩ kuo Jona acarĩrio njĩra ya gũthiĩ Nineve na agĩkuo nĩ meri ĩrĩa ĩtakuaga andũ aingĩ wĩra wayo nĩ kũmeria ĩgĩkagĩra nda nĩgetha ĩhũne akĩũmbwo nda ya kĩũngũyũ tondũ arĩ meri-inĩ ya gũthondekwo nĩ mũndũ agĩikio meri-inĩ ya gũthondekwo nĩ Ngai agĩthiĩ gũtahĩkwo nginya kũ Nineve na kũu kĩũngũyũ-inĩ thĩiniĩ
nä kuararä ciugo icio å kä thiä å thome Jona nä å kå igua niä Jehova ndirä å ndå ndegete wenda kå ndå ma no å ndå me na hä ndä ä yo githä ndarä må tå me no enda ya kä å ngå yå nä mathä na marä onire rä nä guo aroiga wenda kå ndå ma no wä ke atä a agä tahä kwo Nineve. Jona akiuga ä niä å yå mwathani nä å gå thiä nä ngå thiä atuä kanirie ta nyamå ä ho gä kå yå kä hå thagä ra ä tagwo nyagahä nyagahä nä atwarire ndå mä rä ri kana ndatwarire we nawe wå ikarä te hau Jehova ena bata wawe å tware ndå mä rä ri no nä å regete wä menyere ndå gaikio nda ya kä å ngå yå kana wä kwo kä å ndå nä Ngai gä a gå tå ma uge atä rä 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 u ndirä å ndå ndege ndirä å ndå ndege nä tondå wa rä rä ihinda nä rä rä wä na hinya å tware ndå mä rä ri ya Ngai nä tondå kå rerwo mbä rä ra-inä gå tirä na kä na wä ra rutä ra Ngai wä ra hä ndä no wä na hinya rekei tå tå rä he Ngai å cio tondå Ngai å cio nä wo tå twaraga agatå menyerera agatå ikaria ona bå rå ri å yå å hanä te å rä a å hanä te na gå tirä å ndå må geni å rahanä ka maå ndå macio manahanä ka kuma tene tondå rä rä nwanga å thamaki å kä rä wa mbere mothamaki mokä te na marä a mangä meho no wona twetä kia na twaikara he Ngai Ngai nä agå tuonia maå ndå manene. Joshua kä rå gama kä hä ta niä na mba yakwa yothe tå rä tungatagä ra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai we nä wo gå tua itua kana nä å rä tungatagä ra nyå mba yaku toguo Joshua oigire no akiuga å guo rä nakä o kä rä ndä gä kiuga atä rä rä tå tingä tä kä ra gå tungatä ra Ngai ingä tiga Ngai å rä a watå rutire bå rå ri wa Misiri woko rä twa rä a mwathani rä rogocwo. Joshua kä rå gama kä hä ta niä na nyå mba yakwa yothe tå rä tungatagä ra Ngai ona inyuothe niä na nyå mba yakwa yothe tå rä tungatagä ra Ngai ona ithuothe mwarega Ngai. Bwana Yesu asifiwe. John ithe wa Mbũguo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo ona gũtwĩra twĩtĩkĩre gwathĩka tũrĩ athuri na twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra ũhoro wa Ngai na nĩguo mĩciĩ itũ ĩrũgame. Mwathani arogocwo. Nĩ twathiĩ kũrĩu kũrĩkĩria gĩthomo gitũ na no rĩngĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na athuri ona gwĩtĩkĩra tũtungate hamwe. Rĩu tũtanarĩkĩrĩria nĩ ngũhe Area Dean nĩguo atũhe kĩrathimo na nĩguo tũcoke tũgĩe na rwĩmbo namba 307 iria njerũ na 238 iria ngũrũ nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Karibu Area Dean. Tukahetoke mwathani onjigwe rendo ungeserena rya ange Bwana asifiwe. Muthenya nĩ mũthenya wa mwĩhĩtwa nĩguo tori ũcio ũngĩ nĩ wĩharĩirie kũgwatĩria mwĩhĩtwa waku. Kwĩhĩta nĩ ũndũ ũmwe na kũgwatĩria nĩ ũndũ ũngĩ. Ta mũrie kana nĩ eharĩirie kũgwatĩria mwĩhĩtwa tondũ mwĩhĩtwa nĩ ũrĩaga mũndũ. Mũndũ wĩtagwo Kũherethio akiuga ũmenyagĩrĩre mũno ndũkanehĩte mwĩhĩtwa ũkoniĩ Ngai na wage kũhingia kaba kwaga kwĩhĩta. Ngai arotũteithia nĩgetha tũgwatĩrie mwĩhĩtwa. Athuri arĩa moima gũkũ service-inĩ ya Gĩthũngũ he mũndũ ũtigire mĩwani yake. Nĩ mũndũ nĩ oĩ indo ciao
Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũrona indo ici ihana gwaku, no ũnyone thutha wa service nĩgetha ũkue macicio maya nĩguo mwene mo ndagagĩtuĩke wa gũthĩna. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ona nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku mũnene Ngai ũrĩa wĩ naguo igũrũ ritũ, ona gũtwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũtũririkanie atĩ nĩ ũrabatara tũtũre tũgwatĩirie mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro iria twarĩkanĩire nawe rĩrĩa twetĩkirie. Mwathani tũtarĩ nawe tũtingĩhota, twetia hinya mwerũ nĩgetha Ngai ũtũhotithie, na nĩguo twagwatĩria gũgũtungata nawe ũgoka ũgatũrathima. Nĩ wega nĩ ũndũ wa iheo iria twaheana, wĩ mũhothi wa kwĩyendera, mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10, wĩra wa project, ona indo iria twaheana nĩ ũndũ wa ũtungata wa kama ciothe Mwathani twacineana moko-inĩ maku na twakũhoya nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre cirute wĩra ũngĩkũgocithia, na nĩguo nawe wathe kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twagĩkũhoya Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũhitha ona gũtũtongoria na gũtũrĩithia, na makĩria Ngai ũreke ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩcenjie mĩtũrĩre itũ o mũndũ o mũndũ. Tweneana moko-inĩ maku Ngai macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, nĩgetha we mũrĩithi mwega ũtũrĩithagie ũtũmenyagĩrĩre tũkiumagara na tũgĩcoka. Ũreke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkwĩhokage, nawe ũreke tũkuonage maũndũ-inĩ maitũ mothe, ngoro citũ igagũtĩa na igakũinamĩrĩra. Gĩtwarane na ithuĩ Ngai na ũtũhithe o wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mũthiĩrei na thayũ na mũtungatwo nĩ Ngai. Kama korwo mwaikaraga hau o Sunday githĩ ti athaka mũno? Ona mũtarĩ na time mũgoka mũkahorera hau, tũkonaga kanitha witũ wĩna kĩ? Wĩna athuri, tuona athuri hau tũkaigua wega. Nĩ mũrona kwaya itũ, ũngĩrora mũno kwaya itũ nĩ 90% atumia. Rĩu onokorwo mũtiraina kwaya rĩ, mũtigĩikarage hau na no tũrĩiguaga wega twamuona. Na tondũ kũrĩa thutha na gũkũ mbere guothe nĩ gwitũ, mũngĩgĩũka mũgaikara hau rĩ, nĩ tũkenage. We are very proud of you today. You have made us proud. May the Lord bless you. Asante sana area din, thank you muno. Athuri sadi tukiga occupy hau na hakoragwo he open muno. Kwĩcia tũgwathĩkĩra area din ũgwa atũria. Njĩtagwo James Muturi na nĩ njenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, ndanona akĩnjĩka maũndũ ma goro na ma ũtugi na akĩhotanĩra. Nĩngenaga mũno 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 nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa kũnjĩka, nyonaga kwĩnjĩka maũndũ mega, nyonaga ũtugi wake o mũthenya tondũ nĩ Ngai mwega. Thursday ngiuma mũciĩ rũcinĩ tene atĩ nĩguo njoke mathiko ma guka Gĩthuku. Ngĩkinya taũni 1:30, ngĩingĩra haha stage ya Limuru, ngĩingĩra hau ũguo ndacokire kwĩona ndĩ thĩ. Ndereba wa matatũ akĩingĩra anjĩrire atĩ onire nĩ ekũgũtha cuma ĩrĩa na ngari, akĩona acoke mwena ũrĩa ndĩ, akĩnjikania ngĩgwa thĩ, no niĩ ndiatihirio kĩ? Tiga guoko gũkũ ndekire atĩa? Ithuĩ ũcio ti Mwathani? Ithuĩ ũcio ti Ngai mwega? Ũthiage hingo ciothe wĩrĩte Ngai agũtongorie, tondũ ndonire ũndũ mũnene mũno. Niĩ ndahanaga tĩri na ndagĩthambĩte oro wega tondũ ndagĩthiĩ Nairobi, no ndahanaga ndoro. Ngĩona athuri marĩ hau magĩũka makĩhura wega. Mũndũ ũrĩa wa ngari ndarĩ na ũhoro nani, athire kuoya kĩ? Namba ya ngari ĩyo nĩyo yamũtengeretie, nĩyo yatũmaga one cuma handũ ha nyone. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai nĩ mwega, tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ, Ngai atũtongorie na atũgitĩre maũru macio Saitani atũbangagĩra. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo nĩ namba 307 iria njerũ na iria ngũrũ 238. Ngai athiĩ amũgitĩrĩte.